Murereri wa television ya Kameme TV ndakugeithia mĩaraho ya muthenya wa ũmũthĩ ni tariki 30 mweri wa Dithemba mwaka wa 2020 ngehoka ati no rathie na mbere na mihango yaku ya ro muthenya na kana we nducokereirie thĩinĩ wa mihango yaku no rathie na mbere na gweterera thigũkũ ya kũrũgia mwaka muthenya wa rũcio wa gĩtinda atia mũkĩra ngeithi ciakwa gũkũ kwa television ya Kameme TV ni Mohoro Gitau tukorwo tugikumenyithia maria tukuharĩrĩirie nginyagia na rĩu ũguo ni njĩtagwo Kuria wa Gichimu tugukorwo tugĩteithania na Wangoi mware wa Mwangi ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũingĩ wa itũra rĩa Karibaribi Thika kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ macakaĩte nĩ ũndũ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ na ĩrĩa yumanaga na gĩko makiuga atĩ kĩara kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ nao nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩruta mũrukĩ mũru mũno makĩria. Aikari acio maugĩte mateta mao kũrĩ thirikari ya kaunti matikoretwo magĩthikĩrĩrio na rĩu makĩenda kĩara gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩthamio. Wambui wa Njũgũna no gũtwambĩrĩria na riboti ĩno. Sasa hii mchanga sasa aikari aitura ria Karibaribi Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makaĩte kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko kuona kĩara kĩrĩ hakuhĩ nao gĩkoretwo gĩkĩruta mũrukĩ mũru ũrĩa maugĩte nĩ maremetwo nĩ kũwĩtiria. Kĩara gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo gũthondeka fertilizer, aikari makiuga nĩ gĩkinyĩte handũ ha kũmagithia thayũ gũkũ magĩtarĩria ũrĩa makoretwo magĩkaĩra honge itiganĩte gũtarĩ na umithio. Tondũ tuthiĩte kwa nema tugathiĩ kwa thirikari ĩrĩa ĩgĩkoniĩ marauga mena kesi ĩno no kesi ĩno nĩ thiĩte too much according to the ũrĩa community ya Karibaribi kuria ciũnganagio takataka icio jambagĩria kũrehwo Jumatatũ na kerĩ na gatatũ na hakoragwo hena thĩna mũingĩ mũno tondũ niĩ ndihonaga homa. Oho maugĩte ngari iria ikoretwo igĩtwara gĩko mwena ũyũ itikoretwo na kĩharĩro amu nginyagia barabara nĩ ithũkangĩtio na njĩra nene. Aikari makiuga thengia na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko mĩtaro ĩrĩa yenjetwo kuo no ũgwati kũrĩ ciana ciao. Nĩ twagĩrĩire thirikari yũke nigetha onao magĩũke meyonere nigetha okorwo nĩ magĩtĩkĩrĩtie takataka ĩno rĩ ĩgĩthiĩ na mbere njĩra ironeka tondũ rĩu ĩno rĩ nĩ ũrarigithia nĩ wĩra ũrĩkũ ũyũ. Mũngĩrora rĩera ũrĩa rĩrathiĩ rĩrorete mwena ũũ na ciana citũ nĩ igũkorwo ikĩgũrwo na mũrimũ. Mwena-inĩ wao arũgamĩrĩri a kĩganda gĩa gũthondeka fertilizer maugĩte nĩ mahetwo marũa ma gũtwarithia na mbere wĩra ũyũ nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu makiuga nĩ marageria na njĩra ciothe gũthingatithia marĩa marigicĩirie nĩguo gũtigĩrĩra aikari nĩ magitĩrwo. Fertilizer inyuĩ nĩ muona kahe fertilizer haha ĩroka na no ĩthondekwo na maratathi maya ma naironi gũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV Mohoro Gitau rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tukima Thika mũrĩrĩ wa Kameme TV tũthiĩ tutikuma Thika tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kiambu na kũrĩa rĩu ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie mwena wa Kiambu na nĩ thutha wa ciana ithathatũ gũikio ngono gũkĩrĩkana atĩ nĩ marakorirwo magĩkuruhania na mĩhang'o ya kũhũra mbica cia ũrathoni. Ciana ici iria nĩ cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18 maraikirio ngono mehingĩrĩte nyũmba-inĩ ĩmwe taũni-inĩ ya Kiambu. Ngari wa Kamau no harĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ taũni-inĩ ya Kiambu kũrĩa ciana ithathatũ iraikirio ngono gũgĩkũĩrwo nĩ makoretwo magĩkuruhania na ciĩko cia ũrathoni. Aciari mararĩ na matũkũya nĩo marahobanĩirie nyũmba ĩno na marakora ciana ici na marahithũkia indo itiganĩte ta thimũ iria kũratuĩka nĩcio ciana ici ikoragwo ikĩhũthĩra kuoya mbica ici. Kuna mama alikuja juzi, hajamaliza 3 months, akapewa nyumba. Kupewa nyumba kumbe anatumia watoto wale wadogo kutoka miaka 18 kuenda chini mpaka miaka 16. Anachukua vijana na wasichana wadogo. Anawafanyisa pono, anauzia wasugu. Tulikuwa tunaona watoto tu wageni hatuwajui na ni watoto wadogo sana, watoto wa shule. Na mzazi mwingine anasema akipiga simu, watoto ambao wako na simu, akipiga simu wanasema hawatarudi nyumbani. Jaribu kuwauliza wako wapi, hawasemi. Na mwingine hata ana threaten ya kwamba atajiua ya babake namna hiyo. Wakati tulipata hiyo habari tulifuatilia na tukaweza kujua pahali ya watoto walikuwa wako.
Mutumia umwe nuria kuratwika ni wakoretwo giteithiriria ciana ici kuoya mbica ona kinera ikirio ngono gukirikana mbica ici koretwo igitumwo nginyagia nja wa bururi. Tukiwa mama tumekasirika sana ni hiyo tabia. Kwa hii area hatujawahi ona tabia kama hiyo tena. Mimi hata venye niangalia venye mimi ni mchafu nilikuwa nafua kwa bafu, Venye nilisikia nimeitwa nikaambiwa huku kuna mama anachukua watoto wanawatumia. Nimesikia uchungu kwa sababu mimi ni mama. Nimesikia uchungu yenye hata sijui kama mtoto wangu, hata nimepeleka mtoto wangu huyo wako form 3, nisikie kama hata yeye ameshaenda huko. Mweka kwa radio hawataki tumuone. Sawa. Sisi tunalindwa na serikali. Sasa tunataka kujua kama kuna serikali. Agikira ndeto ino mukode OCPD wa Kiambu ni ugite ata ndeto aya nimegukorwo magikinya igoti-ini gukwakiranira uthuthuria bara nginyo ni ukwambikwo. Huyo mama achukuliwe hatua, na nilikuwa naomba achukuliwe na watu wa media ndio watu wote wamsome. Maybe mahali alikuwa amehama alikuwa amefanya hiyo kitendo ingine kama hiyo tu. Tumeweka mama ndani pamoja na msichana wake ili tuendelee kuwachunguza. So far tuko na huyo mama na msichana wake, na tuna watoto 6 ambao ni 2 wasichana na 4 ambao ni wavulana. Huyo ni kitu amezoea, anaweza kufanyisha watoto hivyo. Mwikira yasiana bono. Girifotera Kameme TV iretora kone nugari wa Kamau. Tigana na icio cia uhaguku wa mitugo kuria kaunti-ini ya Kiambu. Makiria ma ciana 100 cia ndigwa kuma Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu riu ni cigunikite na uteithio wa irio rodumwe na marihi ma thukuru ma mweri-ini wa mwambiririo mwaka ukite, na une kuma kuri gikundi kimwe kia atumia mwena uyu eta njira ya guteithiriria aria matehotete mahinda-ini maya ma ukungwiri wa mambura ma thiguku citiganite. Ajira wa Foro ari na riboti ino makiria. Ni hindi ya uheani wa irio kuri ciana cia ndigwa makiria ma 100 iria ciumite icagi-ini 4 gicungi-ini kia umbuge ya Gatundu ya Rugongo kuma kuri gikundi gia atumia a mwena uyu. Gikundi giki gia atumia na kiria gikoretwo ho kwa ihinda ria miaka 20 kiugite gitacukite ikinya riri ria guteithiriria ciana ici ita njira ya gukungwira mambura ma thiguku kuria makumarihira bithi ya thukuru magicoka kiumia tukite. Ni ithuĩ twirutagira na kwirutira gwitu ni kuma muhuko na maundu maria mangi mothe ngũ iria citu tuiguaga no njega. Ta every year niĩ nĩ ngoragwo ndĩrutĩire nguo ciakwa cigana ũna no nginya ndĩcirehe gĩkundi-inĩ. Kakandiga eminaga Kamwangi, Kanyoni, Ndiko na Gakoe nĩkuo twaumĩte tũrĩ atumia aingĩ mũno ready gũteithia ciana cia ndigwa na andũ arĩa matehotete. Ikinya riri ni ritugiritio ni Muhunjia Samuel Macharia akiuga mahinda-ini maya ma murimu wa COVID-19 muturire ni urituire ya Kenya na njira nene kuririkana aria matari ni kirathimo o mundu aremathira. Ukena ngenete muthenya wa muthi uhoro gikeno kinene muno muthenya wa muthi hindi ria neighbors kana andu amatura megucokanirira ni undu wa andu acio a ndigwa mundu wina thina mundu utangihota akaria thiguku akainira Ngai na akanywa na akehumba nguo. Akenya ni maikirio ritana aria kuririkana aria matahotete niguo kumateithiriria kwihatura aria magikorwo mahatite. Girifotera Kameme TV ritora koni wa Jiro wa Foro. Tugicithie thiini wa riboti ingĩ nĩ atĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC ndĩrĩ ĩrahĩtũkia ũrĩa warĩ ngavana wa Kiambu Ferdinand Waititũ kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũngavana kaunti-inĩ ya Nairobi thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini na kĩrĩa kĩharĩrĩirio gũtabanio mweri wa 2 mwaka ũkĩte. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ũrĩa ũĩkaine ta Wafula Chebukati nĩwe ũrutĩte ndũmĩrĩri ĩno mwena wa Bomas of Kenya akiuga atĩ no nginyanagia meterere kũheo theri nĩ honge cia ũthuthuria ta DCI na EACC nĩguo gũkũrana kana mũndũ ũrĩa ũkinyanĩirie ikĩro cia na wĩigĩrĩrĩki kũringana na gatiba ya bũrũri kũrũgama gĩturwa gĩothe. Mwandĩki witũ Gitau wa Wanjikũ na yararũmanĩrĩra na ndeto ĩno na rĩu ndĩrenda tũnyitĩrĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas gũkũ Nairobi. Gitau, angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka mĩaraho ya ũmũthĩ no tũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ mwena ũcio wa Bomas.
twĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas kuria uthorimi wa signatures cia BBI urathi na mbere na umuthi Chebukati uria niwe chairman wa IEBC ni akoretwo akĩarĩria bũrũri nĩ ũndũ wa mũtaratara ũrĩa ũrathi na mbere no nĩ amba agwĩta ũhoro wa gĩthurano kĩnini kĩa Nairobi kĩrĩa gĩkorwo gĩkĩhanĩka na nĩ auga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩa ũneanĩte maratathi make ahĩtũkĩtio nĩguo gũkorwo akĩhũranĩra gĩtĩ gĩkĩ augĩte atĩ nĩ kuoya maroya marĩtwa ma andũ arĩa marenda kũhũranĩra gĩtĩ gĩkĩ thutha ũcio makĩgerera kamĩtĩ ingĩ cia thirikari kana honge ingĩ cia thirikari ĩmwe ta EACC ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrora mĩtugo ya andũ ũhoro wa borithi nĩ ũndũ wa certificate ya mĩtugo nĩ megũkorwo makĩrora andũ acio nĩgetha makorwo makĩmahĩtũkia koguo maugĩte gũkoretwo na mũhuhu na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ mĩtandao-inĩ atĩ gavana ũrĩa mũhagũre warĩ wa Kiambu Ferdinand Waititu nĩ mũhĩtũkie maugĩte we ti mũhĩtũkie na arĩa angĩ ta Miguna ũrĩa ũkoretwo wĩ mwena wa Canada augĩte gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũhĩtũkie gũkorwo akĩhũranĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa Nairobi na nĩ megũkorwo magĩka ũthuthuria na kũmathũrima nĩgetha gũkorwo makĩhĩtũkia mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gĩgatiba tondũ nĩ kũrĩ na chapter 10 ya constitution ĩrĩa ĩugĩte ũhoro wa mĩtugo mĩrũngĩrĩru ya mũndũ wothe ũkwenda kũhũranĩra gĩtĩ nĩ cokerete akaria ũhoro wa ũthũrimi wa thaĩri iria cigũkorwo cikĩhĩtũka nĩ ũndũ wa gũcenjia gatiba icunjĩ imwe cia gatiba kũgerera BBI na augĩte atĩ ũmũthĩ nĩ gũkoretwo na andũ 400 gatagatĩ ka application marakoretwo makiona 136 moete andũ 400 arĩa megũkorwo makĩruta wĩra ta makarani magũkorwo makĩrora thaĩri icio na manjĩtie wĩra ũmũthĩ nĩ marĩire kiapo kana nĩ moire mwĩhĩtwo atĩ nĩ megũkorwo makĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire matekũruta thiri cia IEBC kana cia wĩra ũrĩa megũkorwo makĩruta na ugĩte wĩra wahota gũkorwo ũgĩthiĩ makĩria ma thikũ 40 na koguo nĩ meharĩrĩirie na ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa gũcenjia gwa gatiba kana mĩtaratara ĩno augĩte o ta kamĩtĩ matiũĩ gatiba ĩgũkorwo kana ũcenjia wa gatiba kana referendum ĩgũkorwo ĩgĩka mũthenya ũrĩkũ koguo kwĩna mĩtaratara 5 ĩgũkorwo ĩgĩbuatwo ũyũ nĩ wa mbere wa gũkorwo magĩthũrima signature iria ikoretwo ikĩneanwo kwĩna mĩtaratara ĩngĩ 4 ĩrĩa ĩkĩ watho-inĩ na nĩ megũkorwo makĩmĩrora ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha mũtaratara ũcio ũkinyanĩre ũndũ ũngĩ nĩ augĩte atĩ budget nĩ mahetwo na nĩ megũkorwo makĩmĩtũmĩra kwagĩrĩire na ĩkorwo ĩkĩigana nĩ megũcoka mathiĩ gwĩ treasury kana ministry ya kĩgĩna makorwo makĩaranĩria nao nĩgetha mone ũrĩa megũteithania nĩ ũndũ wa budget ya BBI ĩno gũcenjia gatiba kana ya ithurano iria cikorwo cigĩũka mwena wa Nairobi kwĩna gĩthurano kĩngĩ mwena wa Machakos nĩ ũndũ wa Senator Kabaka ũrĩa arakoretwo agĩtũtiga kwĩna by election ingĩ 5 bũrũri-inĩ ũyũ kuo nĩ maugĩte nĩ megũkorwo magĩthũrima budget yao makorwo makĩaranĩria ministry ya kĩgĩna nĩgetha makorwo makĩmenya maũndũ marĩa megũkorwo makĩonekana nĩgetha mateithĩrĩrie na gũkorwo kana ithurano icio nini ikorwo igĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire ningĩ nĩ augĩte kwĩna mũhuhu ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere atĩ IEBC o nĩ metĩkĩrĩte kana nĩ maugĩte kura ya maoni ĩgakorwo na ciũria cigana ũna nĩ augĩte ũhoro ũcio nĩ mũhuhu na andũ magĩrĩirwo gũtigana naguo tondũ matirĩ marakinya ikinya-inĩ rĩu rĩa gũkorwo makĩamũra kana gũgakorwo na kĩũria kĩmwe kana gũgakorwo na ciũria cigana ũna gũgĩte matirĩ marakinya hau hakuga atĩ tũgakorwo na yes kana no kana arĩa magakorwo magĩtĩka kana magakorwo makĩrega no augĩte mũtaratara ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere nĩguo tũkorwo tũkĩmenya kana mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩ 5 tũkuĩte hau mbere atĩ nĩyo ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũmenye mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũgĩka gĩthurano kana kura ya maoni augĩte o ta kamĩtĩ megũbuata sheria megũbuata mawatho marĩa meho nĩguo gũkorwo makĩmenya kana magakorwo magĩkĩra kĩũria kĩmwe kana magakorwo magĩkĩra ciũria cigana ũna na nĩ tũĩ kuma hau kabere mũnini wa president nĩwe William Ruto nĩ akoretwo akiuga nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na ciũria cigana ũna handũ ha gũkorwo na kura ya njatũkano kana harĩa magakorwo makĩrega harĩa magakorwo magĩtĩkĩra we akauga atĩ nĩ marenda gũkorwo na ciũria cigana ũna okorwo nĩ ũhoro wa IEBC gwĩkĩrwo kando okorwo nĩ ũhoro wa borithi gwĩkĩrwo kando okorwo nĩ ũhoro wa mũrũgamĩrĩri ũrendekana kũrĩa kwa judiciary ũkorwo kando maugĩte matirĩ marakinya hau koguo andũ matige gũthikĩrĩria mũhuhu ũrĩa ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa mĩtandao-inĩ kana kũrĩa nenda-inĩ cia mohoro makorwo magĩeterera kamĩtĩ ya IEBC nĩ gũkorwo ĩkĩheana mohoro ikinya gwa ikinya nĩgetha gũkorwo bũrũri ũkorwo ũkĩmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere koguo nĩ maugĩte kura ya maoni matikũmenya matiũĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ gwĩkĩka no mĩtaratara nĩ gũbuatwo nĩ manjĩtie na nĩ manjia haha na makarani 400 marĩa thaa ici haha thutha kũngĩkorwo ũkĩona nĩ marakorwo magĩthomithio wĩra ũrĩa megũkorwo makĩruta megũkorwo magĩturĩinwo ũmũthĩ na rũciũ nĩguo makanjĩria wĩra wa kuoya signature kana thaĩri iria irakoretwo ikĩrehwo gũkũ na nĩ ũkũririkana thaĩri icio cianeanirwo gwĩ IEBC tarĩki 10 mweri ũyũ nĩ arĩa marakorwo magĩtindĩka mũtaratara ũcio wa BBI
matongoretio nĩ maciamani marĩa merĩ, ũmwe nĩ Dennis Waweru na ũcio ũngĩ nĩ Junet Mohamed, nĩ makorirwo makĩneana thaĩri icio kũrĩa kwa ABC, na rĩu kumana na ũmũthĩ nĩ manjĩtie gũthomithia makarani mau, na rũciũ nĩguo makanjĩrĩria gũkorwo magĩthũrima thaĩri icio nĩgetha makorwo makĩmenya kana nĩ makinyĩtie thaĩri milioni 1 iria ciĩtĩkĩrĩkĩte kĩwatho nĩguo gũkorwo na gwĩtĩkĩria kura ya maoni yanjĩrĩrie. Thegio mono, thegio Gitau wa Wanjiku nĩ ũndũ wa gũgĩtũrehera riboti yo kuma nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas gũkũ Nairobi. Mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩtũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti yo na njĩra ndikĩru ũthũrimi wa signatures kana thaĩri iria ciroirwo nĩ ũndũ wa BBI rĩu nĩ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩama gĩa KANU nakĩo nĩ kĩamũrĩte Betty Adera ta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩao gavana wa kaunti ya Nairobi na tigiti wa kĩama kĩu thĩinĩ wa ithurano nini na iria citanyĩtwo kũhanĩka mweri wa 2 mwaka ũkĩte. Akĩaria hingo ya gĩikaro na andĩki a mohoro, Adera augĩte atĩ arĩ na ũhoti mũnene wa gũtongoria Nairobi, gũkũ akiuga atĩ nĩ harĩirie ona kũnyitanĩra na kĩama kĩa Jubilee hĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ nĩguo kũiyũkia ũhotani. Makĩria kuona ciama ici igĩrĩ nĩ cianĩrĩire ngirimiti ya kũmba ngwatanĩro na Jubilee. Announce my candidature for the Nairobi City gubernatorial race. I come in on a KANU ticket and I come in within the Jubilee coalition, recognizing the pact that my party KANU has with the ruling coalition Jubilee. Having successfully submitted my credentials through the Jubilee coalition, I am ready. Bearing in mind the limited time that would be left in this administration, I want to promise Nairobians a realistic manifesto. My campaign platform is founded on 5 fundamental central issues. Number 1, I will endeavor to work very closely with the leadership of the Nairobi Metropolitan Services to build wealth creation and security through home ownership for Nairobians. We agree, indeed we agree, that our candidate, Betty Adera, she is a qualified. We believe in her, and yet we still have a house within the government as a coalition. So this is an agreement within the house that we agreed. You know, when you are in a house, the father and the mother, there are issues that you can solve before you take it outside there. So this is what we are waiting for, to solve this. Then we have a candidate for the Jubilee coalition. That is simple what we have and what we are waiting for. Ĩtaitano gĩa gĩturwa kĩa ũgavana kĩrĩa kĩratigirwo nĩ Mike Mbuvi Sonko gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, ithuĩ tũtirĩ na gavana kwa ihinda rĩrĩ. Bodi ya rũhonge rwa kũgũra irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ NCPB rĩu nĩ ĩrutĩte thogora mwerũ wa ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhũthĩka harĩ kũgũrĩra arĩmi magetha mao ma mwaka wa kĩgĩna 2020-2021. Ikonia rĩmwe rĩa mbembe rĩgũkorwo rĩu rĩkĩgũrwo na thogora wa ciringi 2,500. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra rĩanĩrĩra rĩrĩ arĩmi a mbembe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu matongoretio nĩ mũmbunge wa Moiben nĩ mekinyirie wabici-inĩ cia rũhonge rũrũ mwena wa Eldoret makĩendekithia ikonia rĩmwe rĩa mbembe rĩkorwo rĩkĩgũrwo ciringi 3,000, makiuga arĩmi marĩ na magetha maingĩ mũno na marĩa marĩkĩtie kũgetha kĩmera gĩkĩ. Kwa ihinda rĩrĩ arĩmi amwe marendia mbembe ciao kũrĩ broker na ithĩi cia mũtu arĩa maragũra ikonia rĩmwe rĩa mbembe gatagatĩ ga ciringi 2,200 na ciringi 2,400 harĩ ikonia rĩa kilo 90. Answer sio mzuri. Tuende na 3,000 kwenda mbele. Let us use the right means of making money. Hii maneno ya kudanganya watu kwa unaweza kuwa milioni overnight na usemi ni biashara gani unafanya, tusidanganye watu yetu wa Kenya. Cereal pia umetoka na jambo ya kusema kama mahindi yako itapatikana iko na aflatoxin kwa mfano, ama ina mahindi iko na shida aflatoxin iko high. Pia wangetaka kujua because wako pia na dawa yenye tunaweza weka kwa shamba so that to reduce maneno ya aflatoxin. So it is also ni mzuri utokeze ukuje mahindi ipimwe kama iko na shida, then tuweze kureverse hiyo maneno so that next year tusikue na hiyo shida. Funguliwa kweli na cereals wako na pesa, lakini unaona nafikiria lori moja ama mbili imekuja kwa sababu bei haijaridhisha wakulima kwa sababu hiyo iko chini na hiyo tulikuwa tunatarajia
2500 per 90 kg bag. Kate Farm wananunua na 2550 to 2600 tukiongea sasa hivi siku ya leo, na National Cereals wananunua na shilingi 2500. Kwa hivyo wako na chini kwa shilingi 100 ama shilingi 50. Tigitigana na cioremi tucoke guku Nairobi na makaria ma mbeu njithi 50 kuma gicigo kia ubunge kia Mathare guku Nairobi ni marurunganite makimenereria mubunge wao Tom Oroch ni karia marauga ati ni aregete kuhingia kiriko kiria ameriire gia ciringi milioni 1 tariki 5 mweri uyu wa Dithemba mambura-ini mao mwaka ma gucanjamura muingi na nyimbo. Mambura maya marehete hamwe mbeu njithi kuma gicigo giki kinini kia ubunge na kuria mbeca ici eranire kuri mbeu njithi ciarĩ cia kũmahũra njeki thĩinĩ wa iheo ciao. Gũkĩrĩ ũguo wabici ya mũtongoria ũyũ nĩ ũrĩtie ayuthi aya gũkorwo na ũkirĩrĩria makiuga atĩ mbeca ici ciao nĩ megũkorwo makineo no mĩtaratara ĩragathĩkwo. On towards zake za promise venye alikuwa amepromise, maybe anaweza kuwa yako sawa, lakini the problem maybe inaweza kuwa ofisi yake. Tafadhali kama anaweza tengeneza hiyo ofisi yake so that waki speak word. The problem we have with that office is speaking. Wako na different statements. Leo, kesho kutwa, mchana, mtondogo. So if they can own, wanasema ni leo kujieni pesa yenu na mkuje mchukue, hiyo ndio tunataka. Tulikuwa tumeagree ya kuwa wasanii wote wale wataparticipate, wote wanaenda at least kuwa rewarded with something, kwa sababu tulitake a whole 1 week learning na kuwatumbuiza. Na kama vijana wa Mathare, I think imefika time that even our politicians wanafaa kuwa wanaangalia maslahi yetu kama vijana. Tukirekereria na ciĩgiĩ mathako ligi nene ya Ngeretha no ĩrathiĩ na mbere kiumia-inĩ gĩkĩ. Ũheo mũthenya wa ira kũrarĩ na mbĩtĩka gĩhĩri iria cirakorirwo cigĩtukũranwo arĩa nĩ hamwe na kĩrabu kĩa Manchester United kũrĩa maragũthire Wolves na bao ĩmwe hatarĩ macokio. Arsenal nao maratamũrire kĩrabu kĩa Brighton na bao ĩmwe o nao hatarĩ macokio. Nao Burnley mareka ũguo thutha wa kũgũtha Sheffield na bao ĩmwe hatarĩ macokio. Southampton maraumire ndiro ya kĩbũgũ gwa kĩbũgũ na West Ham. Nao West Brom nao maratamũrwo wega na bao 5 nĩ Leeds United.